Itura ineri akagio kaunti ni akirenyaga aikari matigeto na kimako dudha wa kamwana ka ukuru wa miaka 17 na uria ni muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa gathuthi-ini kuraga kairetu ka ukuru wa miaka 12 uria ni muruto wa kirathi kia grade 7 thukuru-ini wa muthingi wa Rwang'ondu na uria urari mwari wa tata wao na njira ya kumutheca na kahiu kulingana na vile nimesikia Kulingana vile mesikia ni mesikia mwenye kumuua ni kasini yake. Kulingana na ikari, aya eri megutigetwo mucii na aciari mathii thoko no magicoka makorire mwana wakomete thi mwiri wake waihurite thakame na thutha wa kumutengeria thibitari ni akurikitie gukua kumana na nguraro iria uma nacio mwiri-ini wake kivika hapa hata tuvikiji ni amezirai lakini kumbe ilikuwa ameaga Aikari makiuga undu wa kiriga ni uria kamwana gaka kagire na reciria ria kuraga mwana uyu uria matarĩirie arari na ũgĩ makĩria mathomo-inĩ make thĩinĩ wa ciana iria ciothe tũkoretwo tũkĩruta thĩinĩ wa kanitha mwana ũyũ arakoragwo ena ũgĩ wa igũrũ mũno gũkĩra arangĩ othe tondũ nginya ũmenyo wake kaũndũ karĩa twarutana nĩ ũronaga mwana ũcio nĩ anyita na nĩ arahota nginya kũririkania arĩa angĩ mariganĩrwo mwana ũyũ kũringana na riboti iria twacoka kũnyita nĩ atĩ kasini yake nĩyo yamũruta muoyo mwĩrĩ wa kairĩtu gaka nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩbugĩ o rĩrĩ maabitha a borithi marethana na mwĩkũĩrwo handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ